Thengiũ mũno tabarĩra nĩkĩo gwatherũka. Niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku rĩrĩa arĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ĩno, na ngĩhoka mũno John Mono akorwo agĩtwarithia na mbere na njĩra njega, na nĩakorwo agĩkwambĩrĩria Friday yaku na njĩra ĩgwete, tondũ tũkĩrorete weekend. No tũtanaingĩra weekend na niĩ ndagĩũka tũkorwo tukĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwathererũka, na ndoka twarie cia ũgitĩri, na ngwĩraga tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma ũgitĩri gwa kahinda rĩu, na nĩ ũkĩmenyete nũ tũkoragwo nake, mũtaaramu wa maũndũ maya wa mĩtambo ya ũgitĩri ya kĩrĩu, nĩwe Kevin Gachunga, na ngwĩraga akoragwo aumĩte kũrĩa gwa Afrosonic Systems, kũrĩa nĩ ekĩri o ũndũ ũmwe na aramati a mĩtambo ĩno mĩerũ ya tekinoronjĩ kana tekinoronjĩ njerũ ya ũgitĩri, na nĩ agĩũka o rĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ megiĩ ũgitĩri. Na bwana Kevin, Yes. thengiũ mũno nĩ gũgĩũka gũkũ ĩ. Ta twĩre wiki yaku ĩrahanaga atĩa ĩ, na ũgitĩri ũkinyĩte kũ? Ĩĩ. Ũgitĩri no tũramekĩra ũthiũ o gũkũ Nairobi. Wiki yakwa ndĩrarĩ njũru, no kariũa karatũcina. Kariũa nĩ gatũcinĩte No mũno. tũratanya mbura. No ithuĩ andũ airũ tũtikorwo na thĩna, tũtingĩira rĩngĩ. Ĩĩ, tũtingĩira rĩngĩ, no nĩ karakĩhiũha gũkũ Nairobi. Mũno mũno. Nginya ũkarigwo. Na karũkũngũ gekuo we karatũma mũndũ ore maitho. Ĩĩ. Kwanja ta andũ arĩa maikaraga mwena wa IAQA. Ndĩrega kũigua mũndũ ũngĩ akĩmacongoa. Marakinya Nairobi mahana ndoro nĩ rũkũngũ. Ũrĩa andũ angĩ a kuma Gĩtengera na Rũngai mokaga Nairobi mahana. Ĩĩ, rĩu maũndũ ta macio. Wiki yakwa ndĩkoretwo ĩ njũru, ngoretwo mwena wa Lang'ata ngĩkĩra ũgitĩri kũu, tũmekĩra ũgitĩri. He estate cina hau, ndĩrekĩra CCTV na electric fence. Ĩni. Kũu nĩkuo ũratigĩrĩra ũramati wa ũgitĩri nĩ wagacĩra. Kũu nĩkuo tũkoretwo na nokuo tũrĩ na no tũkwenderea kũu kũu to ti kawĩra kanini. Ĩĩ, nĩkuo tũrarutĩra wĩra. Na itanaiga no nyambe ngeithie team Afrosonics, tũkenagia mũno. Nĩ ngenaga mũno nĩ kũrutithania wĩra nao. Ĩĩ, nĩ aruti a wĩra akwa na nĩ timu njega. Nĩ marutaga wĩra mwega. Feel me appreciated harĩa marĩ. Ĩĩ. Ngeithie mũtumia wakwa na kana na andũ a gwitũ kũrĩa Ruko. Ĩni. Ndahũra thimũ yaku waga koya rĩ, he kairĩtu koyaga. Ũgĩkangeithĩria mũno wacoka kũndũ kũu. Ngũmũgeithia. Etagwo Wanjirũ. Ĩĩ, no ũnyitaga thimũ, nĩwe personal assistant wakwa. Thimũ nĩ ciũkaga mũno. Ĩĩ. We wacoka kũu rĩ, thimũ nĩ yageithio nĩ Mwangi. Nĩ ageithĩka. No, Nĩ njũĩ nĩ arerorera. Ndige na mũndũ ũmwe ahota gũcũgĩra ngũĩ rĩ. Anyway, rĩu rĩ, last week nĩ twakoretwo tũkĩrora, twakoretwo tũkĩnĩkĩrĩria kũrora mĩtambo ya ũgitĩri mũno makĩria kũrĩa tũrutagĩra biacara. Tũririkanie na ihenya nĩ maũndũ marĩkũ twakoretwo tũkĩrora. Ona mũno twarĩ cukuru, ũhoro wa biacara nĩ twarĩkĩtie tũkiuga ũhoro wa ngĩti-inĩ na indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ci ngĩti-inĩ. Tũkĩingĩra ũhoro wa cukuru, tũkiuga cukuru nĩ cimenyererwo nacio nĩ ikũnindi kamera handũ hothe ngĩti-inĩ kila kũndũ. Ona ta rĩu irainũka nĩ ciagĩrĩire gũkorwo mũno, ngĩkwĩra ta rĩu irainũka nĩ hakoragwo kanyamũ ka biometric getagwo ga student. Mwana aigagĩrĩra ũguo aigĩrĩra kĩara, aka notify mũciari atĩ mwana waku nĩ ainũka. Ta rĩu taũni-inĩ ũkĩinũka, ta rĩu thaa icio ta rĩu ũkĩinũka taũni-inĩ, tuge ona kwĩ arĩa wona ao mathaa ma rũcinĩ na bado hwainĩ bado ũkĩinũka, Nĩ ũrona nĩ ũrona arutwo angĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, cukuru ici arutwo marekererio thaa Rĩu cigana? mainũkaga ũtukũ. Ĩĩ, kamainũkaga ũtukũ. Rĩu nĩgetha gũkambu na ũhoro ũcio, kũrũa na ũhoro ũcio, system ĩyo ndakũhe biometric, mũciari mwana waku agwa arekeirio cukuru thaa 2, ĩtũmagĩra mũciari immediately. We mũciari nĩ ũkũrũa na mwana ũmenye rĩrĩ, agĩkinya thinacara cia hwainĩ kana thaa 2 cia ũtukũ Nĩ ĩ, kwagerire. Nĩ kwakĩgerire ka cukuru ĩno marakĩrekererio thaa cigana, no message nĩ ĩgũgĩkinyĩire wamba wona thaa iria maimire. Nĩ ndatarĩirie ũhoro wa icio, ngĩtarĩria kũrĩa kamera cigĩũka cigĩkĩrwo thĩinĩ wa cukuru, nĩ handũ hothe thito kila kũndũ. Ona nĩ ciendaga kũmanĩnjwo to ndakwĩire kũrĩa nĩ citwaragwo irio cia arutwo, nake wakorwo we mũndũ ũngĩ wahana ta athondeka nduka. Ah, nake agathamagia. Ĩĩ, agathamagia ndahingũire nduka kũu macagi-inĩ kana kũu hakuhĩ na cukuru. Nduka yake nĩyo ĩna ĩtũrĩte, stock, ĩna stock. Stock yumaga thukuru. Ĩĩ, stock yumaga thukuru, nĩ gũkĩrio ĩrakĩrio. Koguo we wĩ principal, tigaga kũnyitwo nĩ ungumania atĩ anga kĩ kĩrathi korakĩ, tondũ nĩwe wĩ responsible. Ĩtĩkĩra gwĩkĩra system igũteithie, tondũ ti thaa yothe wĩ cukuru na nĩ wandĩkaga andũ, ti kuga ndũramehoka, no nĩ ũndũ ũhote kũmanage wega gwĩkĩra CCTV, tondũ nĩ ũkĩmandĩka no nĩ ũramehoka. Ndinaiga andũ ũkakĩre CCTV tondũ ndũrehoka andũ aku. Aca, ũrenda ũhote kũmanage wega, ũkamenya mũtu wakinya wathire atĩa na ũgĩthira, mboga ciokire igĩthiĩ atĩa na igĩthira. Kũu guothe nĩ ndatarĩirie na ngiuga cukuru nĩ ciĩkĩrwo marũgiri wega. To mwaka ciĩkĩrwo rũgiri rwa electric fence. Na kwĩna okorwo nĩ kaiyaba, rũũ rwa kaiyaba nĩ rũthondekwo wega. Arabu ngĩti-inĩ ingiuga nĩ ikorwo, angorwo nĩ ma university, nĩ ikorwo na ici metal detectors onacio ciĩkĩrwo macukuru-inĩ, nĩgetha at least mũkamenyaga kĩrĩa kĩraingĩra cukuru-inĩ, gĩti kĩndũ gĩkũingĩra kũham. Ngiuga ekinaĩ nĩ mageragia mũno kũham kũndũ ta kũu kwĩna ciana kana andũ aingĩ. Rĩu maũndũ ũndũ wa maũndũ ta macio hatiagĩrĩire. Reke tũkorwo nĩ twa make sure nĩ twamenya kĩrĩa kĩraingĩra ma university maitũ, ma college-inĩ maitũ, icio ciothe ngĩtarĩria. Ũngĩakorwo wĩ mwĩroreri, angĩkorwo ndũcionete kana ndũiguire, thiĩ page itũ ya Gĩkũyũ TV, nĩ ũkũigua wega ũrĩa twatarĩirie. YouTube Hĩndĩ channel. ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, Gĩkũyũ TV YouTube. Ĩĩ, page ya Gĩkũyũ YouTube. Ĩĩ, ciothe ci hau. Ciothe ci hau, ũbuate ciothe, ũhoro wa ũgitĩri, kwanjia CCTV cia cukuru, biometric, kila kĩndũ. Na ngĩrĩkia nĩho ndagweteire ĩno biometric ya arutwo, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, school system ĩrĩa tũkoragwo nayo ĩ ĩtũmaga message kwĩ mũciari atĩ, na ngĩkwĩra nĩtũna school system ĩno, ũhoro wa kaũgĩ keho aciari makona arutwo menako, atĩ nĩ ũrathengea mwana report form, akagera cyber-inĩ akĩinũka. Akinya cyber akaiga ndenda haha hathondekwo, haha hathondekwo ũguo. Ĩrarĩ D plus ĩgatuĩka B plus. Mũciari ũgatũraga nake wĩ mwana waku nĩ mũũgĩ. Mwana ũyũ nĩ ahĩtũkirie ũyũ, Ĩĩ, nĩ athomire. Ĩĩ, nĩ athomire, no kĩgerio kĩa mũico gĩkiuma, mũciari akaiga mbu, akaiga mwana wakwa nĩ aicĩrwo kana nĩ akĩrũndwo. Rĩu school system ĩno itũ ndakwĩrire onayo nĩ ĩtũmaga kames ka SMS kwĩ mũciari, ĩkamũtũmĩra report form ya mwana ũrĩa ĩhana, nĩgetha ĩgĩũke ĩcenjetio ĩ, ũgakorwo wĩna copy. Ĩĩ, ĩno ĩripotaga mwana akĩingĩra kana akiuma, na bado akiuma cukuru kana athiĩ games kana athiĩ academic kana athiĩ nĩ kũrwara, ĩndĩ gĩothe kĩratũma mwana aime cukuru na report form yake ĩgatindĩkwo kwĩ mũciari through report form, agakorwo oĩ ĩgoke ĩcenjacenjetio kana ĩkĩgemagemetio ĩgĩthakarie report form. Na ngĩhutĩrĩria ngĩkwĩra, wanjĩire mathaa nĩ mathira, ngĩkwĩra nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo M-Pesa system tũ incorporate na school system ĩno. No ĩno ĩno ti ya kũhe arutwo mbia. Mbeca nĩ ciao tondũ nĩo makĩneagwo. Wĩ cukuru he mbeca ciĩtagwo pocket money. Aya, mũciari nĩagũtigagĩra ngiri, thutha wa wiki ĩmwe ũkahũra thimũ ũkaiga ndũrĩ. Ndũrĩ kĩndũ, nĩ ũharire. Ĩĩ. Kwĩ andũ maigaga nĩ kũ nĩ ciyirwo, anga nĩ tũthire trip, nĩ twĩkire kĩ. Rĩu ici pocket money ta ka account kararanwo nĩ mũciari no ge cukuru, mbeca iria igatigwo na bazaar, angorwo mũciari agũtigĩra 2000 igatigwo na bazaar, mwana agĩthiĩ kũ withdraw ĩ, ĩgatũmĩra ka message ng'ania nĩ aruta 500 ka 200 na reason, ĩĩ. Totally totally, we kau hau hena ki tondũ aciari nĩ maboragwo we. Ĩni, nĩ arutwo, tondũ rĩu mũtigagĩra ngiri yakwa nĩ araiyirwo. Rĩu maũndũ ta ũgakora rĩu nĩkĩo tũrorete tũkarora school system ĩno, nĩ tũrenda kũ manage mwana biũ, atĩ mwana ũyũ gũtirĩ hĩndĩ agũthakĩra mũciari tũtirick twĩho. Karata. Twathakaga, ĩĩ, karata kau gathakagwo. Na ĩkĩo ndakwĩra angorwo to wamũtigagĩra 2000, akahũra thimũ wa wiki ĩmwe nĩ iraiyirwo. Ĩĩ. Rĩu thikũ ici ũrakua mbeca wĩ mũciari, ũkamwona nĩ maĩ ũrenda pocket money ya mbeca cigana, 3000, nĩyo ĩno tũkũnengera mũrutwo. Mũgathiĩ kwa bazaar, akaiga harĩa ha bazaar nĩgetha oke kũruta ĩ, akamba akera bazaar gĩtũmi, bazaar agafeed mwana gũcaina gũcaina mwana, signature ya mwana nĩ kĩrore nĩ biometric. Biometric. Kũigĩra kĩara biometric ũguo. Bazaar ka wakinya harĩa bazaar wambia kuga ũrenda mbeca ĩ, bazaar baga gũtaipa nĩ ng'ania wa ng'ania, ĩ, ũrenda mbeca fulani, ũrenda 200 makĩ ma gũthiĩ thibitarĩ kana ma kũgũra kĩna, wa taipa ũguo, bazaar rĩrĩa ũkũigĩra kĩara nĩ wekĩra signature, ĩgatũmĩrwo mũciari. Mũciari akamenya no aruta magana maigana? Merĩ. Merĩ. Ũngĩcoka o hau thaa ingĩ ũrute mangĩ 2, maige ningĩ gĩtũmi kĩngĩ, hwainĩ nyingĩ ũrute rĩngĩ, uge rũcinĩ waruta magana Mũciari matandatũ. nĩ akĩũria kĩũria. Mũciari ũrĩa nĩ kwĩrehe kwĩrehe cukuru amĩũria atĩrĩrĩ, hĩ, mbeca ici ciothe ũrahũthĩra ũguo kũ irathiĩ, kana nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrakĩgũra, tondũ nĩ ũrakĩona mwana arutĩte 600 ne cukuru, no akĩrigwo kũmũtigĩire 3000 ĩ, wiki ĩmwe hatirĩ, na nĩ tũndũ bane bane arenda gwĩka na kũu. Rĩu araheana excuse lame mũno, excuse, yani araheana gĩtũmi Gĩtarĩ na magũrũ. Itarĩ na magũrũ, ĩĩ. Rĩu gĩtũmi ta kĩu kĩhũthĩrĩrio ũguo ĩ, nĩkĩo tũrenda gũkam na mbeca cia mwana waku, angorwo aruta 50, igana kĩ, ĩgaiga nĩ cia kĩ, angorwo nĩ cia kũrĩa snack, ndagĩrĩire gũkĩruta ngiri akĩrĩa snack cukuru. Nĩ akũrute tũnini aige, ndathiĩ kũrĩa snack. Karĩa pizza. Ĩyo ariguo ndangĩgĩthoma, nĩ akũremwo Ĩĩ, gũthoma. Nĩ akũremwo. Ĩni. Rĩu agĩire nĩkĩo tũreke Mpesa ĩyo yakwa nĩ ta ka account ũraigĩra mwana no ũramonitor wĩ mũciari na kena advantage tondũ nĩ ũrarora mbeca cia mwana ingĩũka gũthira cia pocket money. Ũkamũtũmĩra akorwo ingĩ. ndara misuse, ũkoya thimũ yaku ũgaikia tarĩ pay bill, cigathiĩ ka akaunti-inĩ kau na igakwĩra nĩ ciakinya. Mwana wakwa ti ũrĩa rĩu ũigaga atĩ tene nĩ gwathia atĩ kangoo nĩ mũndũ e mũndũ ciari ũrathiĩ na hau cukuru ĩ cukuru ĩ hakuhĩ na hakuhĩ mwana waku arĩa athomaga kana kũrĩa mwana athomaga ĩ ũkamũneanĩra atĩ ke maa matano wona ng'ania ũmũnengere. Rĩu maũndũ macio Ikaũkinya. mothe hatirĩ bata. Ikaga gũkinya itigũkinya kana gastory kau gothe. Rĩu ũranyita thimũ ũgakanyakanya, ũgaikia akaunti-inĩ, ũkamenya nĩ ciaingĩra. Mũrutwo we no gũthiĩ arĩthiaga kuga ndĩrenda 200, ndĩrenda 100 cia kũgũra tũramu, ndĩrenda 100 cia kũgũra mabuku, kana nĩ tũrathiĩ trip, nĩ ndĩrenda pocket money ya gũthiĩ nja ciringi 300. Rĩu tũgakorwo tũhũthĩirie mũrigo mũciari ũguo. Ĩyo nĩyo Mpesa system, na ingĩkũ advice mũciari na arutani na andũ othe mwĩna mathĩna ma kũigua pocket money cia ciana nĩ ciaiywo. Ta ithuĩ nĩ twatinda hĩndĩ ya kũinũka gũgakorwo na tũdrama tũingĩ mũno, atĩ ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mũrainũka ĩ kwĩ arĩa kira gwakwa kwĩna andũ ta 100 matirĩ na fare. Matirĩ fare. Nĩ marĩire kana nĩ ciaborirwo? Nĩ marĩire angĩ, angorwo nĩ ciarĩirwo matigwĩtĩkĩra kuga nĩ marĩire, magũkwĩra nĩ ciaiyirwo. Nĩ mathamĩirio. Ĩĩ, nĩ mathamĩirio cukuru. Rĩu ĩgakorwo ĩ jukumu ya we, ĩgahe mwarimũ stress na mũciari tondũ ndarona mwana, na mwarimũ stress kũhe andũ othe fare na nĩ aingĩ, ndũngĩhota kũmahe fare. Koguo mwarimũ ahotaga kũmahe thimũ mahũrĩre aciari ao manjie gũtũma mbeca. Rĩu ũgakora mwana nĩ aracererwo gũikara nginya kũu. Ĩyo wamĩta Mpesa system. Mpesa system try incorporate thĩinĩ wa student biometrics. Ĩrakorwo hau kĩara ndakwa signature nĩ kĩara nĩ biometric ĩrakorwo nĩ signature atĩ gũtirĩ mwana ũngĩ ũngĩruta mbeca atĩ ndĩ niĩ Kevin ndigũka kũruta cia Mwangi, ĩhĩ, no nginyagia njigĩre kĩara ĩthome niĩ. Nĩguo ithiĩ. Na mũciari atũmĩrwo message ĩyo atĩ mũrũguo kana mwarĩguo nĩ aruta mbeca na nĩ cia bata ũyũ. Ĩyo ĩkorwo ĩhana ũguo na ĩhũthĩtie maũndũ gĩthemba kĩu. Ĩyo ndiona ĩna ĩgĩtũgia rĩngĩ, ndiona ĩna gathĩna harĩ niĩ kũringana na ũguo nderethera mwĩroreri. No nĩ ũgakĩmahe chance ya kũũria ciũria. Reke njũrie atĩrĩrĩ. Kana ũkĩmorĩrie. Kwĩ ũndũ na gĩthũngũ maugaga playing the devil's advocate. He system ĩno tauga ta rĩu ciana ciaku ikũinũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũno ngwĩciria ciana igũkorwo ikĩinũka. Rĩu rĩ system ta ĩno ĩngĩkorwo ĩfail ta ĩno atĩ yahinya kĩara ũũ atĩ ciana mũciari ũrĩa mũciĩ mwana waku nĩarekererio thaa 2 rĩ, ĩkorwo ĩgĩfail rĩ, thukuru ta ĩno ĩna system ta ĩno rĩ, kana mũciari rĩ, nĩ akorwo na backup? Ĩĩ, nĩ gũkorwo na backup. Backup nĩ nyamũ ĩho ĩtagwo bulk SMS. Tũkĩ-activate nyamũ ĩno yothe school biometric system nĩgetha ĩrute wĩra ĩ, ĩrutaga wĩra nĩ ũndũ wa nyamũ ĩgwĩtwo bulk SMS. Backup ĩyo yũkaga rĩrĩ system ĩngĩhĩtia fail in one or the other ĩ, na ũkorwo matirĩ na a technician kana arĩa magwĩkĩire matirĩ na enough time ya kũrespond kũka gũtatua thĩna ũcio, kana wamenyeka rũcinĩ mbere ya mũhũre thimũ technician oke kana engineer oke kana ũrĩa wamũthondekeire akinye hau ĩ, nĩ hakoragwo na backup. Backup nĩ gũthiĩ manual. Ĩno wambe weherie rĩu biometric, ũtigwo na bulk SMS, rĩu ũtaipe manual atĩ ng'ania na ng'ani ciana ici ciroka fulani fulani na nĩ mauma cukuru thaa ici na thaa ici, ũhihinye send. No nginyagia type manually. Rĩu ti mwana waku akũigĩrĩra, aca, rĩu nĩ secretary kana ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio nĩ thukuru. Wĩra ũcio nĩ thukuru nĩwe ũgũtaipa message ĩthiĩ gwĩkĩra mũciari. Ĩĩ. Okay, reke twambe tũikĩrie tondũ ndona mwerekeri wakwa akĩnjĩra twambe tũikĩrie, twambe tũrehe mbirimũ kana igĩrĩ. Tũgĩcokereria nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tugĩte nĩ tũkwarĩrĩria mĩtambo ya ĩgiĩ mĩtambo ya kũhũrana na mwaki. Ya fire system, fire alarms. Tũgũcoka nĩcio ngwenda twarĩrĩrie. Ĩĩ. Mũrori, reke twambe tũikĩrie rĩu nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno nĩ ndĩrakora nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra Gĩkũyũ gwathererũka, na niĩ rĩ nĩ ikereka rĩakwa John Mũnda ĩkorwo eherera na niĩ haha tũtiagĩũka twĩna Kevo wa kuma kũrĩa Afrosonic tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩtambo ya ũgitĩri, na twakĩamba tũkũririkania wiki ĩyo ĩngĩ twakorwo tũkĩhutia maũndũ marĩkũ, na no wakĩigua atĩ kwĩna M-Pesa systems. Ĩno nĩ mĩtambo ĩgũtigĩrĩra atĩ mũrutwo rĩrĩa wamũtigĩra pocket money nĩ wakorwo ũkĩmĩ-manage kana onake nĩ akorwo akĩmĩ-manage na njĩra ĩna mũbango, na ndũnakorwo ũgĩtio mbeca o wiki o wiki tondũ ũrĩa irarutwo no nginya wĩrwo ciarutwo nĩkĩ na aruta cigana. Twambe tũkire, tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.